Kwiragwo muthuri ndagayagwo ari muoyo nona ndarutagwo iguru no mihang'o ya guthinga ithenya ria munini wa president Rigathi Gachagua yambikitwo na ikahurwo mwaki ni atongoria na ikundi itiganite ona bunge ya senate iterambiriria guthikiriria cira wa kuhagurwo gwake mbere ya ikindirite kana eteaniria itua ria bunge ya bururi hamwe na aria marendekithio guthinga ithenya riri ni minister munene Musalia Mudavadi uria ukoretwo athukiirwo mahinya manene ni president William Ruto hamwe na tuo minister wa maundu ma nanja wa bururi kuringana na aria marendekithia Mudavadi marauga kahiga gakuru gatiagararagwo ni mai na kuona niwe wa gatatu nene-ini wa thirikari ya Kenya Kwanza agirirwo ni kuhambio ngathi no ti gwethwo mundu ungi oke amuhituke iguru wa uguo Mudavadi ni aranyitwo mbaru ni muingi na ikundi cia kuma ithwiro ria bururi kuria kanjo ya hunjia ya Gĩithĩramu kuma mwena ucio maugite Musalia niwe njamba iria yagirirwo ni guthukirwo giturwa kiu. Kwa niaba ya Waislamu wote na Wakristo wote, maombi yetu iwe ni moja, kuiombea nchi yetu ya Kenya. Mtu yote asikuje na furugu wala kutaka kutenganisha watu wala kuleta uhasama katikati ya watu ili watu waweze kupigana. Hatutaki hiyo. Wakeri ni minister wa ugiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki makiria thutha wa gikundi kia bunge kuma gitaro kia Mount Kenya kumukindira ta mwaria wao ona mbere ya mihang'o ya kuhagura Rigathi yambitie. Kindiki niwe wendagwo muno ni ya bunge hindi ya githurano kia mwaka wa 2022 no president Ruto agicagura Rigathi handu hake. Kuringana na aria maramunyita mbaru Kindiki ari no hoti wa kuiguithania kirima na kumana na uhoreru wake ndangituthura ndugama no thirikari ni ta iria Rigathi atumurite. Wa gatatu ni gavana wa Kirinyaga ni mumbi wa iguru uria uroneka kuhingurira ngia ciothe mihang'o-ini ino akienda gutuika mutumia wa mbere guku bururi-ini guikarira giturwa kia deputy president. Ikundi itiganite makiria cia atumia cikoretwo ikimuhurira marebe ikigweta hoti wake wa wira riria ari minister riu ari gavana wa Kirinyaga na riria arari muikariri giti wa kanjo ya magavana. Tunajua saa hii ni gavana wetu, lakini akiwa Gachagua ataenda wacha wa iguru akalie kiti. Utuigire ani wa iguru mandu gatutwarira na kuu kunene ati mieneo ingi tube ani wa iguru na nitukwigua ngoro citu ina thayo. Iguru wa uguo ikundi cirenda president yahingie kiraniro kiria eranĩire gia gukamura mutumia ari munini wake githurano-ini kia mwaka wa 2027. As of now, we wait for the right time, and when the right time presents itself, then we will be a bit more clearer on the next rule that I would take. Ugiona gwetwo ni gavana wa MURANG'A Irungu Kang'ata uria urerikana ni eheretie mubunge wa Kiaru Ndindi Nyoro ithabu-ini riri. Ugi ni Ndindi Nyoro ona gutuika ni arerikana gukorwo agitungio uregani munene ya bunge thutha wake kwaga kunyita mbaru mutaratara wa kuhagura Rigathi. Uria wari minister Mutahikagwe onake ni aragwetwo. Maya magithiaga na mbere mutongoria wa rigi bunge Kimani Ichung'wa ni ateterithitie bunge ya senate ni gukindira kuhagurwo kwa Gachagua kuona wira ya bunge iri naguo ni muiganu. Nande tutangawire guthie ni no guthie nigetha bururi thie na mbere tondu tingituika tugutura undu umwe ni undu wa mundu umwe ni ndaia ndoka riu ngithi ya gutuika mbura na ndaia riu ni thie thie ndimwira hu andu aitu itua ria no gathinga ithenya riri Rigathi agikahagurwo ni ria president Ruto na ricoke rikindirwo ni bunge ya bururi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani.